Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wanĩrĩrwo gũkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, matukũ ma mbere ma kwanĩrĩrwo kwaguo rĩarĩ ihinda rĩa gũtukanĩrwo kũingĩ na ng'aragu ya mũingĩ kwenda kũmenya kĩrĩa kĩaragĩrĩrio ĩkĩhumba meciria-inĩ ma Akenya aingĩ. Haha o mũndũ ageragia ũrĩa angĩhota gũtega gũtũ ta mbawa ndagatigwo nĩ mbathi ĩno ĩrĩa yakũrire o kuma mũthenya wa mbere wa kwanĩrĩrwo kwaguo na rĩu yunĩte matukũ 40 marĩa makoretwo marĩ ma gũkundia mũingĩ ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. We are partnering with government and we've set up a call center which the public can call in with concerns, and we also have a support of medical personnel who can answer more complicated questions. Ũthuthuria wa ceceni ĩrĩa yombirwo kwamũkĩra ciũria cia Akenya igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ kũgerera thimũ wonanĩtie bũrũri nĩ ũtacũkĩtie ikinya harĩ gũkinyĩria mũingĩ ndũmĩrĩri ti kũgerera nyũmba-inĩ cia mohoro, nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ndũmĩrĩri cia thirikari, mĩcoro na gwata mahunjio, na harĩa tũkinyĩte rĩu gũtirĩ ũtarĩ na kaũgĩ na arĩ kanini kegiĩ COVID-19. Tũrateithia andũ gũkinyĩra ũhoro na ũteithio ũkanaine mũrimũ wa coronavirus kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ namba 719. Twĩkĩte ũũ nĩgetha tũgirĩrĩrie mũrimũ ũyũ, tũhonokie maica. Ungependa tukusaidie vipi? Icera-inĩ rĩa Inooro TV ceceni-inĩ ya wamũkĩri wa thimũ ya Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos tũratarĩrio atĩ ciumia igĩrĩ cia mbere cia ũtungata ũyũ mamũkagĩra thimũ itanyihĩire 2 milioni o mũthenya ũkĩringithania na thimũ itanyihĩire 20,000 ũmũthĩ, kĩonereria gĩa atĩ ndũmĩrĩri ya COVID-19 nĩ ĩhunjĩte kũigana na wa bata rĩu nĩ kwĩgitĩra na kũrũmĩrĩra ũtarani wa thirikari. Statistics no cirathiĩ na mbere cikĩongererekaga na bado tũtirĩ tũrauma handũ harĩa tũngĩrwo atĩ twĩ handũ hega. Koguo niĩ nengĩra Akenya mathiĩ na mbere kũria information. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa makoretwo magĩetha ũmenyo ũyũ kũgerera thimũ nĩ arũme na gĩcunjĩ kĩa 70% nao atumia na gĩcunjĩ kĩa 30%, thimũ nyingĩ ikĩonekana kuma rũgũrũ rwa bũrũri. Ngwĩciria nĩ gũkorwo nĩ marenda gũkorwo marĩ na information. Ririkana mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, na mũthuri angĩkorwo arĩ informed, ona mũciĩ wothe nĩ ũgũkorwo ũrĩ informed. Aingĩ arĩa mahũraga thimũ ici makoragwo makĩenda kũmenya ũrĩa mĩrĩ yao ĩikaire na njĩra ya kwĩitũrũra, nao arigitani makamamũkĩra na kũmahe mwerekera. Kuona o mũthenya ngirabu ya arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, Akenya makerwo rĩrĩ ti ihinda rĩa kũregeria kamba, ĩndĩ nĩ ihinda rĩa o mũndũ kũnyita itharaita rĩake na kũrika mbara-inĩ ĩno thutha wa gũkundio ũgĩ mũiganu wĩgiĩ COVID-19. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩkuĩte aruti wĩra 300 arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwamũkĩra thimũ cia Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu nĩkĩo gĩtuĩkĩte nyota wa kũnyotora Akenya aya igũrũ rĩgiĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Na kũringana na ũtongoria wa gĩikaro gĩkĩ nĩ atĩ nĩ gĩkoretwo na umithio mũnene wa gũthomithia Akenya na kũmamenyithia maũndũ matiganĩte megiĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩtũ-inĩ gĩa kwamũkĩra thimũ mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.